Ceceni ya Inoro TV. Nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, nĩ mũthenya wa Monday. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra. O ta mũtugo, maũndũ nĩ maingĩ mũno makoretwo makĩrĩ kuo, na tũtanakĩambĩrĩria, kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũkũrora ũhoro wĩgiĩ economic crisis, maũndũ marathiĩ atĩa. Nĩ ndĩrarorire handũ ngĩthomathoma, ngona economic survey, ũrĩa andũ mararemwo nĩ kũrĩha mathirĩ, andũ maratahwo, atĩ nĩ ũratahwo nĩ bengi, ĩgacoka ĩgakwĩra ũka tũiguane, tondũ ningĩ nĩ mangire andũ angĩ, andũ arĩa marakĩoya ngari, ningĩ ũgagĩkoranga mweri mĩeri ĩrĩ yathira, igatahwo. Na thirikari ĩno ĩgĩũka yarĩ na maũndũ marĩa yagĩkindĩraga, ũhoro wĩgiĩ manufacturing, service and financial services, maũndũ ta macio ũguo, real estate, ngirigaca, na ũhoro wĩgiĩ technology na innovation. Ningĩ tũngĩingĩra, no tũrore ũhoro wĩgiĩ nĩ marĩkũ marĩ matuĩke enabler, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, infrastructure, na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ maini na gũtĩĩa watho. Johana 3:1-2, Johana 3:1-2 ĩroiga atĩa? Mũrata wakwa, nĩ ndakũhoera atĩ maũndũ mothe makoragwo makwagĩrĩire na ũkoragwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, amu nĩ njũĩ atĩ roho waku nĩ mwega. Mũnyui, karibu sana. Asante sana, my brother. Ũrĩ oho? Ndĩrĩ o mwega biũ na ngakena. Jehova nĩ kũmenya na gũkĩnjikaria wega. Na ndirĩ na ũru. Nĩ ũndũ mwega. Na gwitũ ti kũũru. Ona gũtuĩka gũkĩrĩ o tũndũ ndĩrona rĩmwe tũkĩhĩtũka ũguo social media, ngaigua ngĩrigwo nĩ atĩa. Nĩ ũronire atumia makiuga nĩ maciarire na matirahota kuma thibitarĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũyũ mũndũ aciara. Anga kwĩna kanyamũ karahĩtũkĩte. Ti nĩ kamwe, karĩa ka there are Mũrang'a. several. No in fact, ona ũngĩthiĩ ona Kiambu, ũgũkora atumia aingĩ mahingĩrĩirio thutha tũbia tũnini mũno, very little money. Na nĩwe mũndũ aciara nĩ arwaraga, he mĩrimũ ĩtagwo postpartum baby blues, ĩngĩ ĩtagwo postpartum depression, ĩngĩ ĩtagwo postpartum psychosis na depression. Kawĩra gakwa kana ica. Ĩhĩ, mũnene, ndĩraria maũndũ macio tondũ warĩ Ũcio no they ndĩciguire are na macio. They are very important. Mũndũ ũcio wamũhingĩrĩria thibitarĩ, wahingĩrĩria mũndũ already uma na situation. Ndona mũtumia Aikara ũcio. Kũu nĩ tũkwenda governors, na mũno marĩa marĩigua ruga ĩno tũraria, meyũrie kamũtangĩrekia andũ aya mathiĩ. There should be an arrangement between the national government nako rĩu tũtige kwa rĩu tũtiraria ũhoro wa SHA, kana nũ ũrĩhire kana nũ ũtarĩhĩte. Gũtingĩtuĩka mũndũ no 2000, nĩ 3000, no nĩ ahingĩrĩirio thibitarĩ, agatuĩka mũndũ wa gũkorwo ndarainũka kinya, na no igua mũndũ ũcio ena depression kwa mbari. It is a very sad situation. Nĩ tũrona aciari, kinya mũciari akauma akauga, rĩu mwenda kũnjũraga njũragai, mwenda kũndwara njera ndwarai, mwenda gũkuĩra haha nja, no ndigũcoka wondi ũyũ gũthiĩ gũikara na mwana wakwa. I think that needs resolving very urgently. Thank you mũno. Ũcio nĩ Charles Mũnyui, wa Kiambaa, Kiambaa 1. Kiambu 1, Kiambaa 1, Ndenderu 1. Na hena barabara ĩretwo Western Bypass. Na nĩ Rĩu ĩroraga gũtirahutĩka. Nĩ ĩroraga Mũndũ wĩna andũ. mburoti Rwaka rĩu nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Barabara indo ciothe, bypass ciothe. Ningĩ ndĩna Mwaũra. Mwaũra, nĩ tũrakoretwo twarangia hanini, ndeto ciĩgĩmainie na by the way, nĩ tũkwaria, kwĩna mũthenya ũmwe tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere. Ngwĩciria Tanzania nĩ mareka gĩthurano. Kwĩna Uganda, ngwĩciria nĩ mareka gĩthurano. Kwĩna mũthenya tũgwetha, tũrore politics iria ikoretwo ciĩkuo. Ngoretwo mũno tũkĩarangia ũhoro wĩgĩmainie na economy na nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, na tũrataraga tũkona project nyingĩ mũno nĩ irauma gũkũ igathiĩ mabũrũri tũrigainie, Tanzania, amwe magathiĩ kũrĩa Uganda na kũrĩa mwena wa Rwanda, nĩkĩ even Egypt. Ta rĩu kambuni nene mũno, ya magego, ya gũthondeka ndawa ya magego, no ĩrendia ndawa gũkũ. Arĩa angĩ nao ũhoro wĩgiĩ maguta, kambuni ĩrĩa ĩ Thĩka nene, macokire marathamĩra kũrĩa bũrũri wa Uganda, maraheo ĩka 400 tũhũ kwenderio, na maũndũ matiganĩte. Mwaura Koge, karibu sana. Asante. Ũrĩ oho? Njagĩrĩte biũ. No watuĩka very serious. Rĩmwe mũndũ endaga gũtuĩka serious Monday. Tondũ mũndũ atigaga gũtuĩka serious mũno Friday. Atĩ kũu nĩkuo tũregarũraga maũndũ. Monday ndĩ ndokĩra ndĩ mwega. Na njuge wa mbere ndĩkĩgeithie mwĩroreri wa Kimuri, mwĩroreri wa Inooro, mũgeithie rũcinĩ, na ndĩkĩgeithie andũ a kũrĩa gwitũ. Ndakwĩrire nyumĩte kũ we? Nyumĩte Murang'a. No ikaraga Kiambu. No njikaraga Kiambu. No njikaraga Nairobi, no ndutagĩra biacara nyingĩ Kiambu. Hau ndũrĩ wanjĩra. Biacara ĩrĩa nyingĩ ndutagĩra Kiambu, njikaraga Nairobi, na njiarĩtwo Murang'a, na ngahikania Kiambu. Koguo we ũrĩ wa region? Niĩ ndĩ wa region, no ndĩraiguĩte gũgĩtuĩka atĩ ambunge fulani makiuga atĩ rĩu Kiambu ti ndĩgatarwo nĩ a Mount Kenya na andũ angĩ rĩu andũ a Kiambu maikare kando. Rĩu niĩ ndĩrarigwo ndĩ waku tondũ ũhikanĩtie wa Murang'a, tondũ biacara ciakwa ciĩ Kiambu, nyumĩte Murang'a, ciana ciakwa njiarĩire Kiambu. No ũraikara Nairobi? Njikaraga Nairobi, no wĩra wakwa kinya ofici ciakwa ciĩ Kiambu. Rĩu niĩ am I qualified gũkorwo ndĩ wa Kiambu? Karibu sana. Rĩngĩ is an economist. Tanjĩra atĩrĩ Mwaũra tũkĩambĩrĩria. Yes. Na nĩ maũndũ tũkwarĩtie haha tũkĩnyuaga cai tũhetwo nĩ Freshia atĩ biacara nĩ iratahwo. Nĩ ma? Mũno mũno. Ona ndĩra ngathĩti ũmũthĩ rĩ, ndoka nayo haha. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra ũhoro wa biacara ũrĩa itahĩtwo mũno. Ũngĩthoma page number 29 ya ngathĩti ũmũthĩ. Tanengereria kana macitahe ngathĩti ĩyo. Yandĩkĩte tough economic condition, ũrore hau ũhoro wa gũtahwo. Hau. Ũrĩa biacara itahirwo na itiratahwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩ kũgĩte na kahinda karitũ mũno ka mũrutĩre wa biacara. Na kahinda ti mbia itarĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri, nĩ gũ security citara security. Na mbia ciagaga gũ security nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. Bad governance. Na kũ encourage maũndũ ta ma corruption. Wakorwo mbia itingĩthiũrũrũka tondũ hena mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio nĩ thirikari wa gũgũ serve. No akaga gũgũ serve, arenda mũhake. In majority, no uyu president mũthenya ũngĩ akĩnegena akiuga andũ nĩ matuĩkĩte corrupt. Ũngĩona president akinyĩte nginya hĩndĩ we mwenyewe akanyita akauga andũ nĩ corrupt. You know what he's saying? Wenda kũnja ti itherũ. Corruption ya ciikwo especially at the county level. Ni twĩciragia devolution tondũ nĩ yagĩũkire rĩ, tũgĩgĩcenjia katiba rĩ, tũke nĩ twakĩnyita tũkĩnyita devolution, yũke Wanjikũ akorwo nĩ maũndũ harĩa arĩ hakuhĩ. Tũtige gũthiaga thirikari nene hingo ciothe. Oro tarathiĩ mũno hau rĩ, reke nĩguo tũcoke na tũcoke na gũkũ. Nĩ ũtekũgweta ũrĩa wĩkaga rĩ, nĩ ndakuonia Tanzania. Harĩ mĩhũrĩre ya biacara rĩ, ũgĩthera. Harĩ mũhũrĩre wa biacara Kenya na Tanzania rĩ, nĩkĩo ndauga tũgwĩka kĩbindi gĩa kũrora ona nginya ithurano cia Tanzania ũrĩa mareka no ngwĩciria tũgwetha mũthenya ũngĩ rĩ. Nĩ kũ kũhũthũ? I can tell you, I'm very patriotic. Ni ngode mũndũ very patriotic with our country. Na Kenya ndĩmĩendete tondũ nĩkuo mũciĩ. Kenya ni mama na baba. No tukuga atĩrĩrĩ, mũndũ tathiaga ugaga no nyina ĩkaga atĩa? Ugaga. Ũruti wa biacara Tanzania ni so easy. So easy. Raithi nĩ raithi ũguo. So no akinya kĩharo. Ũgũthiaga atĩa? Wakinya kĩharo rĩ, wamũkĩrwo rĩ, kĩharo-inĩ kĩa kũrĩa magũitia maratathi wona waingĩra kuo thĩinĩ rĩ. Wenda gũthiĩ registration cia documentation ciaku. Kũregister document it's very easy. Tikuga atĩ na Kenya nĩ kũritũ tondũ twakĩgĩire maũndũ megiĩ BRS. Mũthĩ mũndũ nĩathiaga akĩregister. Tene nĩ kwarĩ na thĩna biacara kũregister Kenya. Tondũ mũndũ eragwo no nginya athiĩ ethe mũndũ. Ti niĩ na mũnyui tũnyitane. Rĩu mũthĩ no ũregister biacara wĩ wika. Kũrĩa rĩ, watua kũregister Kenya nĩ mathiaga magakũria atĩrĩrĩ, ũrenda gwĩka atĩa? Tũgũteithia atĩa? In fact, wonaga government officers magĩũka ofici-inĩ gwaku. Makwĩraga sasa sisi tunataka ulipe kodi sasa wewe. Wewe weka biashara ulipe kodi sasa wewe. Mukamenya nĩ mwaiguithania na andũ acio. No haha rĩ, ona ũtarĩ ũrambĩrĩria. Thirikari gũkũ kĩanda county government nĩ gũkwenjera irakwenjera. Ora ndienda nĩ ndona wĩ mwakanu. Ndienda twambe tũrĩkanie na mama Samia. Samia sawa. Rĩu nĩ watonya. Ũngĩkorwo nĩ ta biacara o yothe rĩ, ĩgũkuoya ihinda rĩigana atĩa? Na abithaa rĩ, nĩ ũrĩtio kĩndũ kana gũthiaga atĩa? Kũrĩa nĩ kũrĩ kanyamũ? In fact, akorwo gwĩ kũndũ niĩ ona ciringi ona ĩmwe. In fact, wĩra mũndũ, asanti, nake agakwĩra asanti na ũcio ũgathirĩra hau. Mũtigũcemania kahũa mũnyue chai hwainĩ? Nda expect anything na andå reke ngwire ũrĩmi ũcio matiendaga. Nĩkĩ nĩkĩ na nĩkĩ tondũ wĩ Ithuĩ Mũkenya? nĩ kacha tũgĩte ta bũrũri ũgakorwo andũ nĩ marenda ũhoro wa mahaki mũno. Rĩu gũkũ Gũkũ kũrĩa gũtirĩ. Ai, gũtirĩ. Ndumea wĩingĩre ndege wĩingĩre Tanzania Air kana wĩingĩre ndege citũ cia Kenya Airways ũgwe kuo wĩcie kũregister Gwĩ biacara. kũndũ kũngĩ ũcerete Rwanda? America. Ehe. Ndĩna kambuni ya America. Gwathire atĩa kũu? Kũregister kĩrĩ ihenya everything kinya in fact ũroria atĩrĩrĩ akorwo wenda gwĩka real estate, I mean, ndutaga wĩra wa real estate, ũragio nĩkĩ na kĩ ũrenda gwĩka, ũkũruta mbia kũ, bengi ĩrĩkũ, ũkandĩkanĩra who is ũratarget customer mwena ũrĩkũ na ũrĩkũ, megũteithĩka atĩa. Ũna thirikari gwĩkagĩrĩra maĩ, thitima, siwa na gas, ĩgagwĩkĩrĩra we na ũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ ũngĩ. No korio wenda mortgage ya mĩaka igana, ũgasupportwo ũgasupportwo. America is so easy to do business wĩ kũu, wĩ kũregister wĩ kũu easy. Gũkũ gũthiaga atĩa? Gũkũ rĩ, wĩ kũregister biacara rĩ, Kana ũrĩ patriotic? Ndĩ patriotic. Wĩ kũregister biacara Kenya rĩ, na nĩ waregister rĩ, twĩna system njega mũno cia thirikari ũmũthĩ ũyũ cia registration, na ngwĩciria thirikari nĩ ĩkire kaũndũ kamwe ka maana mũno gũcenjia ũrĩa twathiaga kwara raini harĩa office atĩ mwarĩte raini nĩgetha mũregister biacara. No na warĩkia kũregister biacara yaku rĩ, nao we wambe wĩbange. Kwĩbanga nĩ kuga atĩa? Gwĩbanga nĩ kuga atĩrĩrĩ, witu ndũĩ nĩ ũrajistaga biacara ĩke atĩa, ũtakĩrĩ mũndũ gũtira gũkũrũmĩrĩra kũria nĩkĩ ũrenda gwĩka. Rĩu no ũngĩthiĩ kwenda usaidizi, ũthiĩ gwĩtia usaidizi, wathiĩ gwĩtia usaidizi ũ kate wĩbange kuga ũrĩa ũrendaga gwĩka ũthiĩ ũgĩke guo. Koguo wĩna mũrangi nĩ kũhingahingĩrio? Ti mũrangi ũragĩteithio nũ, no thirikari ĩna institution ciĩkuo cia gũsupport. Twangirie atĩ institution harĩ mũndũ wothe ona ũrauma na nja rĩ, ciĩkuo. Cikuo. Thĩna nĩ governance. Thĩna nĩ governance, na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, tũmaũndũ tũtũ tũnini ũrenda wambe wĩke rĩ, ũthiĩ kũregister office, ũhingũre office gũkũ Kenya, wambe wĩke atĩa, ũramba ũgacemana na anake anini ũguo at the county level, ta county fulani, ta gwĩ kũndũ kũngĩ kwega mũno ta ũngĩthiĩ kũregister haha Naikuru, ũndũ giĩkaga. Gwa Susan. Gwa Susan ndũregister ona kinya approval wonaga ihenya, ũingĩre haha Eldoret, Uasin Gishu, document wonaga ihenya. He kũngĩ itekũgweta mũno nĩ ũndũ wa maũndũ makuhanĩrĩirie gũtũkuhĩrĩirie haha Nairobi haha thigithigi theri. Tamba ũrũgame atĩrĩrĩ. Yes. Mũnyue nĩ njũĩ tũngĩhutia kwanja county ũitaga mata ũndũ ũguo twandĩkĩirwo nĩ na njenga rĩ, tondũ na ithuĩ no tũcemanagia na andũ rĩ, nĩ manegenete mũno. Nĩ gũkũ makaunti na ti ũhoro wa pending bills. Twaria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ approvals, one ũhoro wĩgiĩ nyũmba na kaũndũ kangĩ karoka tau nĩ njũĩ nĩ ũronete cira wĩ gũkũ Kiambu he mũgũnda wĩ haha, nĩ ũronire nginya mũndũ etĩtie mũcemanio tũtigwete tũkĩmagweta ũthiĩ ta Murang'a no ũkũigua maũndũ mekuo na counties onacio itiganĩte, ũkaigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ gĩthaka gĩkĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ũbatiĩ gũ submit 10% no ndũkũĩ. Rĩu ũrakora andũ makiuga atĩ hihi anga ndikoo tondũ rĩrĩ ko ndagũra ta mũgũnda ĩka 100 na mbia ndagũra rĩ, so you are not supposed 10% 10% nĩ ĩka cigana? Nĩ nyingĩ. Ndĩrenda rĩu ũririkane werũ. Nĩ Hakwa 6. Ti 6, 10% ya of 100 acres. Nĩ ĩka 10. Ĩka ĩka 10. 10, 10%. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na nĩ wakora o county ĩna macira no ĩna mawatho mayo kũ kwĩna national akorwo ta biacara ũrahũra na no ũrabatara marũa mangĩ corresponding kũrĩa kĩrĩa ta rĩu ndĩragwo nĩ mũndũ ũreka distribution kanjĩra aruta Nairobi akarĩhĩra Kiambu, agakarĩha Murang'a, akarĩha gwitũ Rware. Governance maũndũ maya mothe mũndũ witũ rĩ, kana nĩ ũhoro wa mĩgũnda kana nĩ ũhoro wĩgiĩ approvals, tũgwĩka atĩa tondũ kĩrĩro kĩrĩa kĩnene kĩ mũno kũrĩa county tigana maũndũ maya maragwetwo ma ũici atĩ thĩinĩ wa mĩtambo atĩ we mwene nĩ ũrenda gwaka tu kanyũmba gaku, ũrabatara tu wa approve, ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũrenda mũnyoi. Nĩ ũhoro wa njiguaga ta wendaga nĩ ũhoro wa kĩeha mũnene. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ twagĩire na devolution na nĩ njega nĩ yokire, no investors monekaga tarĩ thũ. Niĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga. He hĩndĩ ĩngĩ ndĩratwarĩte mũndũ mũrata wakwa kũrĩa kwa registrar wa marriages. Kũu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ othe nĩ akenu tondũ magĩthiĩ kũhikania gũtirĩ mũndũ ũhikanagia arakarĩte. Athiĩte gũteo kana kũhikania? Kũhikania. Oho. Ona nĩ wiki marabukagia na nyamũ icio special area special tondũ arahikagia foreigner, ahikagio nĩ foreigner. Ũkona kũu andũ maratiritwo tarĩ thũ. I think as Kenyans twĩ problem ya kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo investor nĩ oka ũkene biũ rĩ, nĩ ikara thĩ. No nĩ ũkuona mũndũ oro ũcio gavana ũcio agĩthiĩ rũraya gwĩta andũ kũmera ma invest Kenya. Ũraria ũhoro wĩgiĩ Sheria House haha? Ĩĩ, Ũraria karũhari? ũraria ũhoro wa Sheria House. Okay. No hau tiho tũrĩ. Nĩ ũkuona gavana nĩ okĩra na akanĩrĩrwo mũno nĩ ararĩ rũraya na aracemania na potential investors na maramwĩra rĩu nĩ megũka gũkũ na agakena mũno. No rĩrĩa wĩna investor oko haha waku rĩ, ũrahota kũingĩra bengi akaneo mbeca rĩ, agoka nacio nĩguo akũrie gwaku rĩ, we ũcio ndũramũtua tarĩ mũndũ. Kwanza ũramba ũkamũ subject to andũ meho level ĩngĩ ĩho ya kũmũ harass nĩ ta thũ, nĩ ta thũ mũcemanirie nayo. Ni a good governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo angĩkorwo investor nĩ oka ũguo mũthuri ũyũ oga. Ũrĩa twĩciragia gũkorwo kũhana nĩ atĩ akorwo mũndũ ũyũ nĩ oka rĩ na nĩ arenda gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, we wĩra waku nĩ kũmũ support na infrastructure, akorwo nĩ ũhoro wa bara mwĩkĩrĩre sewer system, support infrastructure ta thitima, ingĩra KPLC umere handũ harĩa hatirĩ thitima na ndĩna investor na nĩ arenda gũka handũ hau no hatirĩ na thitima, no nyende tũteithanie nyamũ gũkũ yũke. Ingĩra kũndũ kũu ĩka atĩ onakorwo security ti function ya na ya county government, menya ũrĩa ũgũkorwo issue cia security nĩ cia sort out, tondũ mũndũ ũcio ararehe mbeca na ararehe andũ mataima kũu na arehe maũndũ maingĩ. We have a problem atĩ o ũrĩa ũronekana ta ũikarĩte wega in terms of investment nĩguo wonekaga ta wagĩrĩirwo nĩ kũharacwo makĩria. Kũharacwo kana kũ-exploitwo? All of them, all of them, tondũ nĩ hakinya handũ hakagĩa kinya harassment ya ũkaigua mawatho marĩa marathondekwo rĩ, tũgĩcaite ĩyo article 66 yugaga thirikari no ĩhote no ĩrore in the interest of the public, no ĩke maũndũ maya marĩa na marĩa mangĩ rĩ. Ũhoro wa mawatho makorwo na planning rĩ, ũhoro wa mawatho wa ma mĩako na kĩ, ũkaigua mothe ona magĩbangwo nĩ andũ arĩa marabanga, even the representative of the people, be they MCAs kana MPs, maroka na mawatho matarateithia investor. Na no igua mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, marahingũra hingũra nĩguo investor moke, tondũ ndũngĩhota kwĩrũgamia we mwenyewe. Kanyamũ kau ũrageria kuoya rĩ directly from the investor no ũkoneke maita 50 ũngĩhota gwĩtĩkĩria investor ũcio arute wĩra na environment ĩrĩa yagĩrĩire na we wĩna hinya ũcio. So to me, devolution has failed miserably in that regard, atĩ mũndũ ndarĩ arahota gũconnect atĩrĩrĩ gũhoya gũkũ tũtũratũhoyaga tũmaka tũhoya ũhoro wa approval, for example, approval, my brother. Ta kwanyu kũhana atĩa? Ngwĩciria kũu nĩkuo maũndũ ma ndikwenda kuga tũrĩ aroge, but there is a problem, tondũ ndũngĩtuĩka wa submit approval yaku hau wanjĩrĩria hau rĩ, mũndũ ũcio rĩ, why don't you digitize? Ta rĩu nĩkĩ kĩngĩgiria gavana kona na nĩ mwana cia mĩaka 20 gũthondekera system ĩrauga nyamũ ĩno yaikirio haha na nĩ yarĩhĩirwo na nĩ document ciothe nĩ ciekĩrirwo, kana he document ĩtarĩ ho, ũga track nyamũ ĩyo obici yaku, ũkona kwĩna approval 500, na out of 500 rĩ, in a month i approve to approve nyamũ ithatũ kana ithano. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũũria what is going on na department ĩyo yaku. Take ngũrie, ta rĩu let's assume ndambĩrĩria gwaka Rwaka. Yes. Andũ njengaga nyonagia kaburoti atĩ Western Bypass ĩyo nĩyo ĩrakĩganwo kuma rĩu. Ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa Kuma nĩ kũroka bypass ĩkoragwo kuo. Ĩho, No ĩho. wega, kuma gĩtarũ. Na no mũhaka ũgagweta. Wa mbere nĩ wagũra. Yes. Koguo ngambĩrĩria gwaka rĩ? Amba kuga atĩrĩrĩ, nĩ wakomba, for example, tondũ let us assume TB ũkũigĩte handũ. Of course. Nĩ bengi waingĩra woya mbeca wamera ndĩna kaploti gakona nĩ ngũrĩte ke haha. Kaburoti gacanjwo. Nĩ gachanjwo kana ona nĩ wachanjithia kĩndũ kĩngĩ, tondũ rĩu kau hihi no mũgiane tondũ ti gake, nĩ wachanjithia kĩrĩa gĩ gĩake handũ na nĩ waneo mbeca nĩ ciekwo atĩ nĩ wanjia process ya approval, nĩ wanjia gũcorerwo, nĩ wanjia gwĩka atĩa, nĩ wa submit maũndũ maku, nĩ ũthiaga kinya mwaka. Atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrakombete ndũgĩtahirwo nĩ bengi? Absolutely. By the grace period ya bengi nĩ kĩ? Ona Nĩ 6 months? Tiga kũhe- Oh, ũrute grace period. Ũrute grace period yaku. Ate, Nĩ waiga ate. ũhoro wa grace period nĩ process, nĩ processing. Grace iraigũ no grace ya Ngai. Rĩu rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, Na ũrakĩoya ciake. Atĩrĩrĩ, Ũrakĩenda kũruta biacara? gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩruta biacara atarĩ na bengi. Uga hĩndĩ ĩyo ũrauga mwaka rĩ, nĩ hakanĩte kana nĩ natural cause? Ndauga atĩrĩrĩ, you are subjected to all levels of corruption. Na wakinya handũ nĩ ĩrĩkinya handũ ĩtuĩke personal. Ona No ũkehũrwo. Ona ngwĩciria gavana mo nĩ moragia mũndũ arutĩte kũ indo ici cia gwaka gũkũ. Nĩkĩ andũ makaga ũtukũ? Kana agoka agakwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ kũrĩ angĩ meraga mũndũ nyũmba icio nĩndĩrenda unit cigana ũna, ona niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, there is a Ũraria ũhoro wa big problem. ũraria ũhoro wa kaunti cia Mũgĩkũyũ kana ũraria Ndĩraria ũhoro wa cia kaunti cia Mũgĩkũyũ, there is a problem karĩa monaga kũndũ kũingĩikara andũ. We ndũĩ he kaunti ũngĩaka nyũmba wĩyaragĩrie cia gũikara, tondũ no ũkĩre arimũ kana DO na DC, DCC na ACC. Tũraria ũhoro wa Nairobi rĩ, ũngĩtara andũ mũthenya mũthenya arĩa makoragwo Nairobi, no matarĩ ũtukũ, ũgũkora nuthu ndĩrĩ gũkũ ĩ Kiambu. So mũnyui nĩ torageria kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndarĩ na meciria ma kũ-invest Kiambu rĩ, nyambe ndige or ngorwo njũĩ wega. Kĩngũria atĩrĩrĩ, Ndũĩ ndakũrĩ ũguo tondũ rĩrĩ, we nĩ njũĩ kwanyu nĩ rwaka nĩ Kiambu. Ndagũcokeria ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte gavana wa Nairobi na wa Kiambu macemanĩtie makĩaria ũhoro wa siwa ũrĩa gũtindĩkwo kuma Kiambu ĩingĩre Nairobi na yũke na Nairobi ĩkũheo kĩ? Have you ever had that conversation? When we wĩciragia siwa? Nĩ ndĩũria You gavana. know, there should be a sit down between county iria iriganĩtie on issues of that nature. Akorwo maĩ maimaga Nyandarua rĩ, governor wa Nairobi should have all the interests cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere Nyandarua, na akorwo mena issue kinya cia bursary cia polytechnic akamongerera mbeca nĩguo maĩ maharũrũkage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma Ko kũrĩa. governor wa Ona akorwo no governor wa kura. Nairobi aria na governor wa Kiambu na akaria nginya na governor wa Murang'a Na wake wa Nyandarua. Kiambu rĩ, akaria na wa Nairobi akamenyaga harĩa akomire tondũ nĩarenda siwa yake ĩtindĩkwo, tondũ system ĩno nĩ ĩmwe. What we are saying is, ũngĩkaga kuona maũndũ ta macio ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ areka o tũmaũndũ na aiguire hena tũbia twa World Bank nĩ ateng'erire nĩ anjia kwenjithia andũ tũmĩtaro na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya, agacoka akauga atĩrĩrĩ, maĩ marĩa we ũgũrire, we wagũra, maĩ marĩa ũtahĩrĩirie na mbura ya Ngai, maĩ marĩa wenjire borehole yaku, na maĩ marĩa ũheirwo nĩ kambuni ciake cia maĩ rĩ, mekĩrwo handũ hamwe, mekĩrwo mita, machanjwo na ciringi igana rĩa ikũmi per unit. 75% ya maĩ macio rĩ, by extension 75% of that multiplied by 110 shillings, icio nĩcio aragũchanji tondũ ĩyo nĩyo siwa yahũthĩra. Kũndũ ũrathiaga andũ makaruta na nyamũ iria irutaga rĩ, Cihana cia kũgucia rĩ, mĩeri ĩtatũ, Exhauster. mĩeri ĩtatũ tondũ ona no matirakĩrĩa mũno, mĩeri ĩtatũ nĩ ũraruta na ciringi 8,000 rĩ, ũgakoraga mweri ũrarĩha ngiri 25. Aya, Kaploti kaigana atĩa? Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, this is ecosystem ũrakora invest nayo atĩ handũ ha governor oke gũteithia atĩ ekĩra siwa nĩ gũteithia nĩguo there is ease of doing things, mwĩkĩre wa maũndũ kũu nĩ wacenjia, nĩ kwagĩa, nĩ kwakũra, ũrakora aroka kũhinyĩrĩria atĩ meciria mothe nĩ makũhinyĩrĩria mũndũ. Andũ kaba kĩrĩa gĩatũma ona tuwe kaũndũ kau nĩ tondũ andũ nĩ ta preoccupied tu na siasa. Ĩ siasa cia nĩ tamu ĩmwe ti tamu nĩkĩ nĩ nĩ maũndũ maingĩ. No maya nĩmo marakora na mwaũra maũndũ marĩa ma bata. Na thĩna ona ũrĩa ũmakĩtie harĩ ũhoro ũyũ wothe na gĩtũmi gĩa ona gũcenjia maũndũ marĩa tũkwaragia na mace ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩ maũndũ maya ndũramakora thĩinĩ wa discourse ya rĩrĩ ya siasa. Ona kĩrĩ ĩ tondũ maũndũ maya maratuĩka andũ arĩa marahera nĩ andũ arĩa mararia ũrĩa tũrathia rũthiomi o mũkĩnegena mũrĩa hĩtĩrie rĩ, maũndũ maya timo ũrakorana na mũndũ, mũndũ ũrenda gwaka kaũndũ, mũndũ ũrenda gwatũra tũburoti, mũndũ ũrenda gwĩka tũmaũndũ twake rĩ, ndarahinyĩrĩrio nĩ andũ angĩ, arahinyĩrĩrio tu nĩ andũ arĩa maragia rũthiomi. Wathiĩ kwa mwena wa Jaruo ũgakora marahinyĩrĩrio nĩ andũ ao maragia tao. Wathiĩ kũrĩa rũgongo Northern Kenya o andũ a ndini yao, wathiĩ gĩcũa-inĩ atĩ o andũ marahatanĩrĩria o ũrĩa maikaranagia. Tondũ nĩ ũcerete rĩ, devolution rĩ, ininwo mwaũra. Niĩ ndikuga devolution ininwo, nguga atĩrĩrĩ, reke tũtuĩke andũ a kũhũthĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ njũkire na katiba haha, no nĩ katiba ya Kenya. Kũrathoma watho nawe. Ndĩrathoma watho tondũ rĩrĩ, ndĩramba kũrigwo kana Atĩrĩirio mũno. ndarigwo atĩrĩrĩ, magavana rĩ, mararega kũhũthĩra katiba nĩkĩ? Magathiĩ magathondeka mawatho mao. Mũndũ agathiĩ agathondeka watho ũtegũhũthĩra katiba ĩno. Ta njĩra watho okay, tondũ twĩna wakiri haha. Njĩra watho ũmwe. Ĩ, twĩna wakiri haha. Kwĩna watho ũthondeketwo Murang'a County Government. Murang'a kũrĩa niĩ nyumĩte. Na ũkahĩtũka, ũkahĩtũka through assembly, ũkahĩtũka. Ũgatuĩka mũndũ wothe wĩna mũgũnda more than 3 hectares, ĩyo nĩ ĩka mũgwanja, anengere county government 10%. Gwatuĩka ũguo nĩkĩ? Ta ndorera watho. Ndĩrenda gũkũ, aĩ. No watho ugĩte atĩ nĩ makĩrwo manengere for free. Atĩ cia gwakwo anga public schools, cia gwakwo kĩ. Na katiba ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩmĩthiĩ ũguo ũthome article 40 ya katiba ĩno, ndũngĩtunya Wanjikũ indo ciake. Niĩ ndagũra mũgũnda wakwa. Tathomera ũrĩa gatiba ĩrauga. Article 40 yugĩte ũhoro wa Ndũkandokithie igoti. Protection of right to property. Subject to Article 65, every person has a right, either individually or in association with others, to acquire and own property of any description in Kenya. No handũ yugĩte atĩrĩrĩ, Part B, Parliament shall not enact a law that permit state or any person to, number one, arbitrarily deprive person of right to property, number two, or limit that person. Mũndũ angĩkwĩra nĩkĩ ũgwĩka na mũgũnda waku, wenda kũrĩma ngũkũ, wenda gwaka university tena ya Kĩmũrĩ, wenda gwĩka ũrĩa wothe gwĩka, no wĩke, na katiba nĩ ĩtĩkĩrĩte ũrĩa ũgwĩka na mũgũnda wao waku. No number three ĩkauga atĩrĩrĩ, the state shall not deprive person of a property of any description. Na ĩkauga no ũkorirwo unless the deprivation, koguo thirikari no yoe mũgũnda waku, no yoe, thirikari no yoe, tondũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie thirikari yoe mũgũnda ĩngĩenda enda kũhĩtũkia thitima, enda gwĩkĩra damu, enda gwĩka kaũndũ fulani. No ĩkauga atĩrĩrĩ, part 1, part B, if the state has to do that, they must do, and if it is for public purpose or public interest, number A, it require a prompt payment in full. Ũguo watho ugĩte compensation. Koguo county government ya Ĩyo nĩ compulsory Murang'a, acquisition. Ĩ county government ya Murang'a ya His Excellency Kang'ata, Na mangĩenda na mũmwethe, mũmũrie, tondũ onake no wakiri ta mũnyui, mũmũrie atĩrĩrĩ, watho wa 10% rĩ, mũtumia wathire akĩgũra mũgũnda wake wa ĩka kĩbaũ rĩ, wauga akũne ĩka 2, haya, ũngĩkorwo na ĩka 50, tukiuga nĩtwakũnengere 10%, which is 5 acres, which is already illegal. Ta njĩra atĩrĩ. Ndigona ciakwa kĩbaũ. Ta njĩra plan Na rĩ, kĩbaũ. nĩ plan. Wasubmit plan kũrĩa. Ta ureke tuge ũũ nĩguo mũgũnda. 50 acres. Wakĩrwo 10%. Okay, nĩ wakĩgaya 10%, wagaya Ũmane. 10% ĩno rĩ, we nĩ ũbatiĩ kũdevelop kana nĩ ũmanengere? Ũmane. You submit. You Kana give them. you surrender. Maandĩka, you give them for free, na makahĩtũkia kawatho ke hau korimũ for free. Illegality. Ta tambũrũgamio hau. Irigo. Mũrang'a kwĩna watho irigo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ Ta imagine we mũgũnda wanyu wagũrire kana ũkĩneo atĩ county government mahĩtũkĩtie watho Mũrang'a makauga ũmanenge 10% ya mũgũnda wanyu. Ta njĩra atĩrĩ, Mũcui, watho rĩ, tondũ wĩna wakiri haha, ndaigua nĩ hagĩa na gathĩna rĩ, watho ugĩte atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, oro haha, tondũ ndikwenda kũ delve too much into this, eh? Kwĩna article 66 ĩrĩa ĩheaga hinya national government na county government gũkorwo nĩ iragĩa na control cia mũthemba ũcio, na magagĩũka na Land Planning Act, which is a national registration, na hau niho maũndũ maya mothe monekagĩra. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, it is also important kũgĩa na conversation, investors makorwo mena relationship njega na governors, because unfortunately no mũrĩ interact na mũndũ ũrĩkũ, no mũrĩ interact mũrĩ inyuerĩ. Ndikwenda, that's why I'm slowing down on going too deep into this, because I know governors, akorwo governor genuinely nĩ arenda gwake gũkũre rĩ, tiga gũthiĩ na njĩra ya kũhũthĩra atĩ gũkorwo ũguo ina tarĩ kũpanish, ũrapanish andũ. Arbitrarily. Arbitrarily. Wegĩa na conversation na investor ũyũ, mũikare thĩ ta andũ. In fact, ona ndiũĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo kwa governor ĩkoragwo ĩgĩkwo, na angĩkorwo ndũgũikara na mũthuri ta ũyũ na mũgĩe na conversation, ona ndakatuĩke wa gũka kwarĩria TV-inĩ ĩno. And I'm saying this with a lot of respect, because that is what should happen. If you have an investor like this one, mũndũ ũra invest Murang'a na aka invest Kiambu na aka invest kũrĩa kũngĩ rĩ, na we are not talking about small monies, na mũndũ ũyũ rĩ, bado arĩ ona bengi ĩramũrora igũrũ, hena hena andũ maramũrora igũrũ, ĩ tondũ tingĩũka gũgĩcirĩra maũndũ ma watho gũkũ, na ti maũndũ na maũndũ maya no marĩkinya igoti-inĩ at some point. But should it get there? That's my question. Why do we want to use or to apply the law in a way that is detrimental to mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia gũkwambatĩria, atĩ ũrenda kũhũthĩra article 66 na Land Planning Act ya 2019, na nĩwona nĩ harĩ 2019 o rĩrĩa andũ marakoretwo meci, it's just the other day. Kuo maundu maya marekwo ri ni retro marekwo macoketio na thutha magoka ku affect andu in a very big way. Ukoya mundu ukamwira na mutiragia na arrangement atiriri fine thukuru ici ni cigiakwo ci private akorwo ni thukuru yakwo i private kana thukuru urona mundu ena thukuru ciake ni muremete ena ICD ciake no rangi hakaga na ndangithomithiria mwana ku no tondu karugano kau finally macokaga ona migunda ĩrĩa na surrender guku no rituiria ri ĩrĩa ya surrenderwo ni athuri ona bypass yo no thiĩ along the way thaa ici ni ndĩra subdivide he mikora yũkĩte na ĩkoya mĩgũnda ĩyo tondu the intention is not good, it is never good. Kwanja no tigagwo nĩ ũndũ wa thitima ndiru iyo iyo wicio rwa thitima nyamu icio iguaga cigĩkwo live na nyamu icio maũndũ macio mothe ũkoraga nĩ karũgano. So we are asking, na I'm saying this with a lot of humility. Katutangĩgĩa na governor mena wendi mwega, utige kuona mundu tondu nĩ oka na nĩ mundu ndakĩrĩ na mĩaka 500, nĩ mundu young. Is a young investor. Can you imagine ũkĩũraga ngoro ya young investor? Ta njĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ njiguire woiga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩta magavana onao moke kwa Nairobi na arĩa angĩ kĩmũrĩ twarangie experience yaku to tugire atĩrĩ andũ marakongerwo maũndũ marĩa marekĩka gũkũ atĩ kwĩna delegation no rĩu rĩ no andũ serious arĩa marekĩra maũndũ mao rĩ matirĩ na ũhoro mũno na ũrĩa siasa irathiĩ na mbere. So experience yaku wanjĩra atĩrĩrĩ no arĩ US no atwĩra no athiĩte Tanzania no ajuga atĩ no ndũrĩ na ta thĩna ta Nakuru so gwathire ta Nakuru no akinya so what happened Nakuru rĩ wa submit document ciaku rĩ ũraria ũhoro wa Nakuru county Nakuru wĩ subject document ciaku Nakuru ona wathi wa ma visit o submit iko online kura ni mahothagira kinya system ya kura ni system tita Kiambu Kiambu no nginya wethe mundu wera kuga nginya riu Kiambu ungitwo na document wiguaga ona governor na homa ndanoka wira i nyamu ciaku ni karorwo governor arikia nyambite guthie handu ta imagine ugithi kwi director akwira atiri abothi urie CC nake CC rugano ruu ndarui akwira mau ni maundu ma governor no na waingira Kiambu ketuthi nĩ twanyita kaunti ithatũ waingira Nakuru rĩu rĩ tamba ũndĩkĩrie Nakuru so Nakuru rĩ atĩ gũthiaga atĩa Nakuru wa submit document yaku online kinya nĩ ũmenyaga ĩkinyĩte ha nĩ ũhotaga kũrora ũguo wakiri nĩ ũtrakaga nĩ ũtrakaga document ciaku nĩ ũmenyaga ciĩkũna cikinyĩte hana ciĩhana icio nĩ cia Nakuru ũrĩrĩhĩra rĩ nĩ makũnea kinya kĩndũ gĩtagwo provisional approval so no uthiage na mbere no uthiage na mbere tondu ni marora ni mona magacoka magakũtũmĩra invoice magakwĩra atĩrĩrĩ nyamũ yaku nĩ twamĩrora wega nyamũ yaku nĩ njega na in fact uko project nĩ nene rĩ nĩ ũkaga kinya waziri wa maũndũ ma mĩgũnda agĩũka waziri wa Nakuru nĩ okĩte project-inĩ itũ ya Naivasha maita merĩ gũka kũcaka project ĩyo ĩhana atĩa ĩrandĩka andũ igana impact yayo ĩhana atĩa tondũ project ici wehoka no tarĩ huo whether you are there or not there ni ndaiguire waziri aima gũkũ ndoria karĩ kĩ tweka ĩĩ egũkĩte o kũrora okay na nĩoka nĩ arora na nĩiga nĩ tũrathiĩ na mbere na twandĩke andũ itũra rĩu okay aigaga kĩndũ gĩtagwo local content mwandĩke andũ itũra rĩrĩ to mũhaka mũkĩrute andũ Nairobi andũ matware Nakuru ũka Kiambu Kiambu rũgano rũrĩa rwĩ haha kwa mũnyui kwa mũnyui ũyũ in fact ndĩreciria Kiambu rĩ planning department yothe na health department nĩ icokerio thirikari nene nona gwathondeketwo Nairobi Metropolitan Service Kiambu nĩ kũrabatara Kiambu Metropolitan Service thirikari nene yoe planning na yoe so tatwĩre experience yaku kuko twagere kuga atĩrĩ harĩ any investor nĩoka nwatwĩra Nakuru nĩ gũthiaga ũrĩa gũthiaga ndakwĩra atĩrĩrĩ example a clear example niĩ nĩ applyte ndathire mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩ-apply ngiuga nĩ ndĩrenda gwĩka ngĩandĩka marũa kwa governor ngiuga niĩ ndiaria ũru wa governor ndaria ũhoro wa office yake I'm using the office of the governor nĩ ndandĩka marũa na nĩngũkuonia nĩngũkũhengere maũndũ tondũ onake governor rĩ ena right of reply tondũ ũngĩkĩaria ũhoro wa mũndũ acoke correspond ngĩandĩka marũa mweri 4 December last year ngiuga ĩ mũnene ĩ nĩ twenda gũka ĩ gwĩka development gũkũ kwaku na twenda gwĩka kĩ na twenda gwĩka feasibility na kĩ na kĩ na kĩ na tũmwandĩkĩra marũa na magĩgĩ stamp na ma receive rĩu na ma receive marũa me haha nĩngũkuonia ma receive rĩ ndiarĩ kuo ndarĩ America niĩ mweri 7 Tũgĩta customers aitũ magĩũke makĩonei kũrĩa tũramenderia na mũgĩũke mũkiuga, "Hĩ, ngwenda nuthu, ngwenda kuota," tondũ no nginya ũkĩmenya ũgũtinangia mũgũnda atĩa. Ti kũrĩa ũreciria andũ marenda kĩ. Wanjikũ arenda atĩa? Arenda tũkuota ĩ, tũithiĩ kana kĩ? Ũkamathikĩrĩria mũkiuga, "Hĩ, mwĩ mũcemanio," nĩguo mũmenyaga atĩrĩ mũgũtinangia mũgũnda ũyũ. Koguo no mũtinie nuthu nuthu ĩno ĩngĩ nĩguo mũkamenya ũrĩa mũgatinangia, tondũ tũrĩ biathara-inĩ. Niĩ ndigũkũhitha, mweri 7 ihenya rĩrĩa andũ mateng'ereirio kũu mũgũnda kinya customer na Magĩka to atĩa? gwitũ wona ta twicite magũkaga gũteng'era makiuga mbure nĩo monetio nĩyo office ya county government. Rĩu ithuĩ nĩ ndarĩ ũhoro wa Finsco Africa, niĩ ndirakwĩra ũhoro wa kambuni ĩngĩ ũrĩa tuonete office-inĩ ĩyo. I can tell you, nĩ economic sabotage. Ona tũkinegenaga ũrĩa Ruto, atĩ Ruto anga term one, one term, two term, whatever, andũ nĩ mambie tiga kwamba gũfocus na ũrĩa Ruto atareka, nĩ mambe macoke thĩ marore nĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere thĩ, tondũ mawĩra rĩ megũkiuma kũ ũngĩkorwo wakawa frustrated project. So one thing, waheana document yaku rĩ, magĩkĩrega gwĩka atĩ na makĩnyita andũ akwa na makĩmatwara borithi na gũgĩtuĩka andũ akwa matikahengerwo bodi. In fact, mũndũ ũrĩa wathire kuo gũconfirm na akĩrehe thĩna mũno nĩ Moses Kuria. Moses Kuria nĩwe wathire borithi akiuga andũ aya mũramoima bodi nĩkĩ, na akĩnegena mũno. Niĩ ndiakĩrĩ kuo atĩ nĩ ngũgĩthiĩ gũgĩtetera andũ akwa, na nĩ agĩtũte na agĩtũma wakiri nĩ makĩrekirio na bodi ĩkĩneo cira wagĩthiĩ ũthiĩ ũguo erĩ nĩ makĩreketio ĩ, no erĩ kwĩ ũmwe ũtarĩ warekio, anga cira anga nĩ waga nĩ maga itũmi. Tũgĩcoka tũkĩandĩkĩra gavana, tũkĩmwĩra, "Gavana, tũtiĩ wanyitĩire andũ aitũ nĩkĩ na ithuĩ twakwĩrire ũũ kĩna kĩna." Kumbe gavana okĩte akehitha ũguo agathondeka watho ũretwo ISUP, integrated plan ya entire Kiambu, which is good. Hĩndĩ ĩyo nĩwoĩ ũtanathiĩ kũ invest? Niĩ itekũ invest rĩ, ndahũthĩrire watho ũrĩa warĩ kuo wa planning ya kũndũ kũu, no gavana oka akarehe watho ũngĩ wa Kiambu, nakĩo mahĩtanĩtie na andũ aingĩ mũno Kiambu a real estate, atĩ wongĩenda kũ invest kũrĩa mũgũnda waku wambe ũneane 30% to agriculture. Na thirikari yambĩte, thirikari nene ĩrathiĩ gwĩka agriculture na gũkũ, tondũ thirikari ĩna mĩgũnda mũnene mĩnene mũno kũrĩa, very productive land, no ndĩ ĩrekwo. Nĩkĩo thirikari nene ĩraringana na kuraru ĩkwa mũgũnda 1 million acre, tondũ kũrĩa andũ matingĩikara. No haha Kiambu barabara-inĩ rĩ, ũrĩa ũrĩme waru na nyanya na ngwacĩ bara-inĩ, na hĩndĩ mũgũnda rĩ, value ya mũgũnda nĩ milioni ta 15 per acre. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mwaũra, tũngĩgwĩtĩra county government rĩ, no arie oro ũguo? Ũguo hakwa ha ũtiga ũguo, ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ applyĩte nganeana document ci kũu. Tondũ rĩu rĩ, rĩu No rĩu ona ngwĩciria tuĩke mũrĩ university rĩ, na korwo nĩ kũu andũ mahegeo PhD rĩ, ũthiĩ ũrie atĩrĩrĩ, ĩ watho ũyũ mũrathondeka nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ tuge yarĩ rĩu, koguo magavana andũ nĩ marafocus mũno ũhoro wĩgiĩ siasa. No rĩu mũnyuiri ta kuonania atĩrĩrĩ, conversation icio ibatiĩ gũkorwo rĩu igĩkĩrwo rĩu matiga rĩu twarĩkia kĩmũrĩ matigane na ithuĩ mathiĩ meke imũrĩ ciao. Rĩu rĩ, ici nĩcio issues iria ibatiĩ gũkorwo irĩ thĩinĩ wa county, tondũ nĩwakora o kũndũ rĩ kwĩna macira maku. Wathiĩ Nyĩrĩ rĩ, kwĩna inegene rĩrĩa rĩkuo. Wathiĩ Kĩrĩnyaga ti tarĩo rĩ Kiambu, wathiĩ Laikipia ti tarĩo rĩ gũkũ kũngĩ. Ici nĩcio issues iria ibatiĩ tu gũkorwo kiuga atĩrĩ, ona andũ makĩenda gũcenjia thirikari rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa mareyumĩria thĩinĩ wa county, tondũ maita maingĩ andũ maratindwo haha makiuga no itĩ 5 rĩ, itĩ 5 nĩ kuga atĩa? Kuma MCA ũkanyina county, ũka MP, ũka senator, ũka governor, andũ acio mathuraga andũ arĩa maikaranagia nao. Ĩyo nĩyo conversation nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa county. Absolutely, na nĩ wonaga niĩ ndirĩ hĩndĩ nyumaga haha itarĩtie cia county, tondũ rĩrĩ twĩna level igĩrĩ cia executive, na ndũkahenio nĩ mũndũ. Ona MCA waku angĩremwo nĩ wĩra, as long as governor nĩ aramenya ũrĩa areka, you are okay, tondũ hatirĩ handũ governor erĩtwo atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũria kwa MCA, ũtige kwa MCA gũkũ nja, atĩ tondũ ti representative mwega, kana ndararia Gĩthũngũ, kana ndararia Kĩmĩrũ. Akorwo nĩ president, hatirĩ handũ erĩtwo atĩ MP angĩkua na nĩ makuĩte rĩ, atĩ gũtirĩ development ĩgũka kũndũ kũrĩa. Ona CDF no ĩrĩũka, tondũ ona MC, ona MP ti signatory wa ona ti, ti, ndakoragwo thĩinĩ wa committee ya NGCDF. Ona MCA wĩra wake nĩ custodian ya policy na budgets, nĩwe ũgĩthondeke, nĩwe approvagi, nĩwe ũrĩkũ approvera CEC na chief officers na andũ acio othe, na budget ciaku no ũrĩkũ approvera arora ona nĩ njega. Koguo wĩra wake nĩ arĩkia. Executive ĩngĩ fail both levels, twĩna thĩna. Number two, ũmenye maũndũ mothe devolved mwarega gwĩkĩrwo nĩ governor ũrĩa wagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroka gũmwĩkĩra, because devolution wa devolve function nĩ ĩrũmagĩrwo nĩ funds. F for F, Koguo ndũgeterere thibitarĩ level 5 president oke kũu. Ona mwaka wa ũrĩa hana atĩa president ona amĩlaunch no agereire hau tondũ nĩetwo nĩ governor na nĩ friendly. The bottom line is twarega kũnyita governor itũ ma function marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire matarĩ na mĩnyonyo, we have a problem, a big na ti kabuthina kanini. Na niĩ njugaga ũngĩenda kũmenya governor nĩ aruta wĩra, njĩra ciana ciake irathomera natharĩ ciake. Na akĩandĩkie tu njĩra atĩrĩrĩ, governor arwara homa ona ndakarware mũrimũ mũnene. Tarĩu we nĩ ũthiaga thibitarĩ ya Kiambu ĩtukũ kwanyu? Mũnene, nĩngwĩtigĩra, nĩngwĩtigĩra. MCA nĩ abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ya gwake? Ona ndũtikamũforce, kaĩ mabocagwo gũtwara ciana Alliance na Mang'una nĩ cia mũingĩ, ti kũhakana mahakanaga na arĩkia hau akahakana aingĩre University Kũrĩ of gavana Nairobi. ũrĩa waigua nĩ Roria akomete thibitarĩ ya atĩrĩrĩ, gwake. nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ ona kuohwo karemba rĩ, no mũhaka media ĩkorwo ĩ hau tondũ nĩũramenya nĩ PR, ũgũcoke wohorwo gatana kũ infect ũrware mũno kĩara gĩtuĩke. We are asking. Nĩ PR show. Wĩkaga maũndũ maya nĩ ũndũ PR waũ? show. Angĩkorwo Alliance nĩ ũratwara mwana kĩa hinya rĩ, nĩkĩ kĩragiria we ũthondekerwo homa tu, ona ndũgathondekwo mũrimũ mũnene, kahoma kao karĩ ũraigua ũguo to marino marahingĩka rĩ, reke tũkuone Thika level 5 kana Igegania kana Kĩhara kana Wangigĩ. Okay, tarũgamo hau atĩrĩrĩ, nĩguo tweherie nĩ twahe wĩra counties. Na nĩ njũĩ twĩna ũtaũku Inoro nayo radio nĩ thiaga kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ makoragwo na ũtaũku, ndiũĩ kana rita rĩrĩ megũkorwo Nyĩrĩ kana megũkorwo Mũrang'a ka nĩ wega handũ ha gũkaga mũkahũhania na ateti anyu, mũkoragia issues ta ici imwe tũraria ũhoro wacio. Ta rĩu tondũ ndarora rĩ, rĩu reke tweherere kũrĩa, nĩ njũĩ nĩ kwagaga ta mũno kũu matũra-inĩ, no magavana macio mothe na ithuĩ twamwĩta mũthenya ũrĩa twamwĩta na inyuĩ mũgakĩoneka. Rĩu tũkoretwo tũgĩetha gavana wa Naikuru, Susan, no twende ũke gavana wa Mata, pole sana, gwĩciria magakoretwo me deceased, nĩ sister yake. Gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ ndĩmuonaga rĩu, ngwĩciria Irũngũ rĩu, wakiri rĩu ona ũgĩthiaga kũrĩa kũngĩ, ngwĩciria twĩna date rĩu nawe nĩ ũbatiĩ gũka twarie maũndũ macio. Kwĩna ĩngĩ ĩrerwo ũhoro wĩgiĩ ciana ciandĩkĩtwo anga arutani marathomithia natharĩ na anga ti qualified, anga Nyandarua. Kwĩna issues nyingĩ mũno rĩu ngwĩciria maũndũ macio, no rĩrĩ no nyende tũthiathiĩ harĩ maũndũ ta merĩ, social na economic agendas gatagatĩ-inĩ ka the national and county government. Ta rĩu kĩũria kĩrĩa mworo tũbatiĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũrehĩta nĩ mũgathiĩ gũthurana mweri 10 rĩ, igũrũ rĩgiĩ nĩ mũraririkana mwĩna MCA wanyu nginya gavana mumathurĩire mĩaka ĩno 5, responsibilities cia MPs, MCAs, relationship na rĩrĩ na growth ya area ĩyo, tiga tu kũmũthura, mũkĩmũthura ũrĩa mũramũthura kana ti mwega rĩ, mũndũ ũcio rĩ harĩ ũthii wa na mbere kũhana atĩa? Ĩ ũhoro wĩgiĩ devolved governments yanyu, muge atĩrĩrĩ, mũndũ ndĩrataraga haha ngona nĩ more than 12.9 trillion USD, $100 billion, no tuohagire budget, ũgakora iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ rĩ, thĩinĩ wa county kuma rĩrĩa mbeca ciambĩrĩria gũka kwanyu rĩ, kũrĩ ũthii wa na mbere kana nĩ wĩra wa tũhũ? Eh? Ningĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ preoccupation atĩ rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo Mwaũra na Mũnyuirĩ no inegene tu rĩa no mũgathura na no mũkaingata. No mwĩna andũ angĩ 23 months mabatiĩ gũkorwo makĩmũrutĩra wĩra. Karĩa kangĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ, sectors ici nacio rĩ cia economy nayo ĩhana atĩa? Ũhoro wĩgiĩ manufacturing, ũhoro wĩgiĩ service, financial, real estate, ngirigaca na technology na innovations. Tau no nyende kũmenya gavana ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Konza Busia, no tũmwĩte onake atwĩre nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na ningĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ enabler, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gĩthomo, gũkaga atĩ ũtuĩke MCA wanyu ndatwaraga mwana cukuru ĩyo ĩ hau, nĩkĩ gĩtũmaga maita maingĩ tũtionagio kũrĩa MPs matwaraga ciana ciao, no nĩ tuonaga magĩtuonia makĩheana basarĩ? Ma ũtwara ciana ciao thĩinĩ wa cukuru cia public nĩkĩ? Na gavana angĩkorwo ndakomaga thibitarĩ ĩyo ĩ kũu rĩ, nĩ kwak kweli Mwaura ma nĩ mo conversation ya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgĩa nayo. Andũ batiĩ gũtinda atĩ andũ nĩ maroka gũkũ rũgongo ĩ no megũka na kũrĩa ĩ kũrĩa kwanyu nakuo atĩa, Mwaura? In fact, ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo a national conversation ya economic recovery, tondũ economy itũ ndĩreka wega, ĩna maũndũ mamĩhinyĩrĩirie, tondũ nĩ tũrirayaga mũno na maũndũ ma nanja, akorwo nĩ irio cia kũrĩa, akorwo nĩ kĩndũ ta mũcere, akorwo nĩ kĩndũ ta ngano, 70% nĩ kũ import tũ importaga, nĩ kũ import tũra import. Koguo nĩ tũrarehe mũcere mũingĩ mũno kuma mabũrũri ma nanja. Ona ngano. Na ngano nyingĩ mũno, maguta ma kũrĩa na indo ta icio, koguo ciroka na nja, koguo kinya just in case anything happen mabũrũri macio. Tau ta Ndore mbara ĩno ĩkambatĩra. ĩrarĩ ya Russia na Ukraine. Tau muze ngano ĩrĩa tũrutaga kuma Ukraine nĩ nyingĩ mũno. Rĩu mabũrũri mau magĩa mbara rĩ, tũgatuĩka affected. Haha Middle East nĩ tũramenderia indo imwe. Kwa kĩhuhũkanio hanini ũguo. Rĩu reke ngwĩre kuma 2020 20 hĩndĩ kwagĩire na COVID, he irima twaingĩrire inene mũno ta bũrũri, tondũ thirikari ya Kenya gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mbeca cia Kenya kiuma kũrĩ taxes, na nĩ tũkũrĩ tax ya mĩthemba mĩingĩ. Na rĩu tax ĩmwe nĩ ĩmwe, ta rĩu ngũkũhengere sector ĩmwe ĩno ngoragwo ya real estate. Ũmũthĩ ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ, mũkwenderia nĩ arĩhaga tax ya mbere ĩtagwo capital gain, na nĩ 15% ũcio wa kwenderia mũgũnda ũcio. Nawe wagũra rĩ, akorwo nĩ mwagũra, wagũra mũgũnda ũcio rĩ, ũgĩthiĩ kũnyita nĩgetha ũtware mũtransferane nake rĩ, nawe nĩ ũrĩhaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. 2%, 4%. 4% ũngĩkorwo nĩ residential. Nĩ mũthubarĩ. Ĩ, mũthubarĩ, na 2% ũngĩkorwo nĩ agricultural. Rĩu ndĩũtinangie tũportion tũnini, nyenderie Njenga, Mũnyui na ũrĩa ũngĩ, nawe ũrĩhe 4% stamp duty. Koguo rĩrĩ nĩ tax Rĩu nĩ ya igoti gatatũ. Rĩu nĩ igoti rĩa thirikari. Rĩrĩ igoti rĩa thirikari, na itirĩhagwo county, irĩhagwo thirikari nene. National government. National government. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũyũ mwanyita mwaũtinangia rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo subdivision, for approval for subdivision. Icio nĩcio mũthiaga kũrĩha tũportion tũu tũnini tũnini tũnini, mũkarĩhĩra county, mũgagĩtarĩrwo kamwe gwa kamwe gwa kamwe gwa kamwe gwa kamwe. Warĩkia hau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa title yauma rĩ, nĩ ũgathiĩ gwaka nyũmba ĩrĩa approval ya nyũmba yaku rĩ, nĩ ĩrehagĩrwo kĩndũ gĩtagwo approval for building, nĩ ĩrehagĩrwo kuma ta ngiri 80, 70 ũguo, 100, kũringana na size ya nyũmba. Ona korwo nĩ yakwa ndĩraka. Ĩyo ĩkorwo nĩ yaku, o kĩa kĩrĩa ndĩrĩ ũririkane, no kĩa kĩrĩa no mũgũnda o ũrĩa. Koguo hena tax yonekana ĩtagwo approval, nĩyo ĩrehagĩrwo county. Warĩkia rĩ, nĩ ũrenda gwaka nyũmba, ũkĩenda gwaka nyũmba ta ĩno ũguo rĩ, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo materials. Materials cia gwaka nyũmba rĩ, they are subject to another tax ĩtagwo VAT, kana nĩyo ĩtagwo value added tax. Macio ti magoti 8. Na nĩ 16%. Warĩkia hau ũguo rĩ, nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ, tondũ nĩ nyandĩkĩte andũ makĩria ma 3,000, over 3000 people anyandĩkĩte ũmũthĩ. Andũ acio othe nĩ marĩhaga magoti ĩtagwo pay as you earn. Pay. PAYE. Na ngamarĩhĩra SHA na SHIF na NSSF na andũ icio ingĩ. O ta gũkũ rĩ, nĩguo no kũrĩhagwo. Koguo rĩ, acio nĩ mararĩha tax ĩtagwo PAYE. Na niĩ ndĩ thĩinĩ wa biacara, biacara yakwa yona yeka wega rĩ, nĩ ndĩhaga tax ĩtagwo income tax, which is 30%. Kambuni icio cinyendeirie mabati, cuma na kĩ, cikandĩka andũ nĩgetha moke marute wĩra gũkũ, mahote gũtũnengera material, nao makandĩka andũ, nao makarĩha tax. Nĩ ngombete mbeca nyingĩ mũno bengi, nayo bengi ĩna income kuma Ĩna interest interest. ĩrĩa manichargire. Interest ĩyo rĩ, it is subject to tax. Noguo nĩguo bũrũri ũkũraga. Koguo ũngĩona gavana aregete na document ũguo, arasabotage bũrũri ona mũcara. In fact, gavana ndabatiĩ gũkorwo akĩnengerwo mbeca ũngĩkorwo nĩ arasabotage economy. Ta njĩra atĩrĩ, mũnjui, nĩguo tũikĩrie. Yes. Ndatara magoti macio, ndona ta twakinya ta tax 8. Nĩ 8. Ona ta gũkũ rĩ, o toguo wagweta. Eh? Kwanja twĩna Njenga, wamba ũkahutĩrio gĩkĩngĩ-inĩ. We ndũĩ, we ndũrengagwo, ndũĩ na payslip, ndũrengagwo. Kana No, no, ndũngĩregwo kĩndũ ũtarĩ mũnene. 100% of nothing is nothing. Koguo hihi nĩguo tũikĩrie rĩ, maya nĩ maũndũ tũbatiĩ kũgĩa ndĩrĩ na a national conversation, tondũ tũkũratuĩka atĩ onakorwo nĩ ta cost, ta constitution ĩ harĩ mbeca iria ciarĩkĩte atĩ gatiba ĩno kũ-implementwo nayo kana mũthuri ũyũ rĩ, yatuĩkĩte tũtiarorete bũrũri ũyũ ndũngĩhota ũritũ wa kwanja ta mĩcara ya levels icio cia thirikari. No ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, tondũ nĩ njũĩ ũkĩrĩ, nĩ njũĩ wĩ realtor, nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wĩ rwakwa ũtarĩ kĩndũ. We nĩ njũĩ wĩ kĩndũ. Ta njĩra ndĩrageragia ngĩka ũtuĩria ũmũthĩ, ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, igĩkinya igoti namba 8 rĩ, eh? Wĩ kĩndũ ũtigĩirio. Wĩ mũthiru, wĩ mũthiru. Na unfortunately mbeca icio nĩcio ũrona andũ magĩka manage nacio. You know, that is even the most annoying thing, atĩ nĩ ũrutire magoti macio mothe, nĩ wĩkire maũndũ macio mothe, no mũndũ ũcio ndũngĩmwĩkĩrĩra siwa nĩguo ona agĩake ĩ nyũmba icio ikorwo value yacio ĩ igũrũ. Mũndũ ũcio ndũngĩmwĩkĩrĩra karami hau kana kabro. Mũndũ ũcio ndũngĩmwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mage basics cia gũtũma atĩ investment ĩyo yake rĩ, ona akorwo nĩ akĩrĩhire magoti maya rĩ. No our tax regime generally kuma national government, na tũtiathondekaga counties, by the way, nĩguo itũhinyĩrĩrie, for the record. In fact, ona ũngĩrora objects cia gũthondeka kũgĩa na devolution, nĩguo wathani ũtũkuhĩrĩrie na tũkorwo twĩna hinya wa kũ make decisions ta raia hau ĩtũkuhĩrĩrie. Ici ciarĩ Thirikari ĩno thirikari itũ. Citũ. Nĩ thirikari itũ. Na by the way, do you know ona tukiaria ũhoro wa corruption atĩ nĩ kabira ng'ania kana nĩ ng'ania rĩ, thirikari ya Kiambu nĩ Mũgĩkũyũ 100% kuma executive tũraria ũhoro wa governor na deputy na ministers othe ya Gĩkũyũ. Nĩ Agĩkũyũ, PS cio nĩ Agĩkũyũ. Mũrang'a Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga. MPs rĩ tiga ũmwe hihi mũthuri mwanake wĩ haha Thĩka rĩ, acio angĩ othe nĩ Agĩkũyũ. Board members othe nĩ Agĩkũyũ. Koguo thirikari nĩ ya Mũgĩkũyũ, ya Gĩthumo nĩ ya Mũjaruo, ya Mĩrũ nĩ ya Mĩrũ. Nĩkĩ kĩratũma twĩcirie atĩrĩrĩ atĩ Ikamba na ikamba. Na we wona andũ mandĩkwo haha nĩ president na tina ũru niĩ nĩ njũĩ nĩ mandĩkagwo. Ũrarora Tondũ wandĩkĩtwo treasury. Mũgĩkũyũ, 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 to kwambata ũthiĩ ũhutie Ngai na maitho tondũ nĩwona Mũgĩkũyũ hau. No ĩrĩa wĩnayo haha ĩrakũhinyĩrĩria biũ ũkenda kũnunuha rĩ, nĩ ya Mũgĩkũyũ 100%. We are saying and asking investor ti Mũjaruo maragianĩra kĩ na gavana mararia ruga ĩmwe na investor, na ndiraria ũhoro wa Mwaura specifically, ndiraria generally rĩ, why would you have a problem na andũ mũngĩaranĩria, mwĩtane, mũtũmane, mũthiĩ ũguo mũrĩ mwĩrane nĩ gũthondeka tũrathondeka gũkũ, mũthuri weherie ũnene ũcio wa his excellency na your whatever excellency, ũke tũcemanie haha thĩ tũranie atĩrĩrĩ ka tũtangĩambatanĩria mũthuri nĩguo tũteithanie kũndũ gũkũ. Thengiũ mũno. Twĩna wakiri Charles Munyui na ningĩ Mwaura Kogi is an economist na governance expert. Tũgĩcokereria rĩ, tũkũrora state of the nation gũkũ rũgongo nĩ atĩa kũhana kaũndũ kamwe karekĩka rĩ, nĩ atĩ mũndũ ma agakorwo tu bara akahũrwo mũcinga, akahũrwo rithathi kando. Nona wakiri mwenzako kuona kwĩna mũmbunge ĩrĩa kũhũrwo mũcinga mũthenya ũngĩ na ndeto cio Ngai igathiĩ oro ũguo. Hihi nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa ciaca nacio rĩu irĩ igũrũ mũnyui na ndiũĩ kana hĩndĩ ĩrĩa Kiambu yũkĩte thingira wa iregi no okĩte? Let the records reflect, ndiarĩ kuo. You know it's good to be Ndĩ kwarĩ andũ 6,000 na ndirĩ na faces ciao ciothe. Oh, you can rest assured ko ndarĩ ho, niĩ ngĩarĩ screen saver inĩ ya thimũ nyingĩ mũno. Nĩ kuga atĩa andũ nĩ macoka No, thĩna gũthiĩ andũ nĩ There's macoka no andũ nĩ macoka, andũ nĩ macoka ngari igũrũ. Niĩ ona ndi 23 invited by the way, nĩ wega record ningĩ ikĩonanie. Nĩ ngũkorwo ndarora mace ũndorere kana mũnyui nĩ arĩ thingira wa iregi. Nĩ kuga atĩ harĩ maũndũ maya na ũhoro wĩgiĩ nyũmba nĩ ndĩronire ikĩandĩkĩrwo haha ikerwo atĩrĩrĩ, arutani nĩ tao maruta kĩndũ mirioni 800, koguo nĩ megũkorwo makĩoya ngwĩciria gĩcunjĩ gĩa 20% kũringana hihi na sacco ciao. Nĩ kuga atĩ ona ũhoro wĩgiĩ nyũmba, ũhoro wĩgiĩ nyũmba naguo rĩ atĩa? Na rĩu ta ithuĩ nĩguo tũkũranagia na njenga atĩrĩ mũndũ witũ nĩguo matũrengirwo rĩ, kwa twambie kũrengwo mĩeri 2 twĩna macĩ ĩ nao arĩa nao mararengwo ta ithuĩ rĩ, tondũ angĩkorwo arutani nĩ maragĩtuĩka nĩ megũkĩoya kĩndũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ atĩa? Ithuĩ na ithuĩ atĩa? Hena kaũndũ kangĩ kagwetetwo gakĩrwo atĩrĩ, mũnyui angĩkorwo wĩna nyũmba gũkũ rĩ, nĩ ũkũheo mbeca ta mirioni 4 ũgake gĩcagi. Mortgage cost ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩkĩ 18% kana 9% harĩ nyũmba ĩkinyĩtie kĩndũ 15 million ĩbatiĩ kuoyerwo mortgage ya mbeca cigana na ĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte hau? Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ ndũra nĩ university. Tondũ ona tũkĩaragia hohi cia siasa, we mwene nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ũgũkorwo ũkinyĩte kũ, nĩ ũkorwo nawe wayaka by 2027. Mũndũ ũcio ũrehĩtwo ũkamwandĩkĩra wĩra rĩ, ũkĩingataga ũrĩa ũngĩ rĩ, we mwene ũgakorwo nawe ũimprove maica maku atĩa? Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na ciĩna gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Okera, numorata wakwa. Okera, okera, nujimorwa maito. Okera, inyuĩ mũtiokĩre. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ĩni tũgĩcokereria ikerekana hena mũndũ wa kũgeithia wa mũgeithia mũno etagwo etagwo Maingĩ, tũmĩtaga Dr. wa Mĩkuha, kũrĩa mwena wa Othaya. Arauga atĩ atĩ nĩ tũranyotoka mũno, auga atĩ gĩchiamboya kĩu rĩ angĩgũra kũ, na arakiuga atĩ ta ya Mwaura nĩ thaka mũno gũkĩra nginya yakwa. Rĩu kaĩ andũ aya mũkĩhanaga na Mwangi kinya nĩ ndagĩtarĩ thutha wa mathenge. Kĩnyambi 1960. Nĩ Kĩnyambi 1960. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mũnyui, nĩ ũraiguire president oiga atĩrĩrĩ, inyuĩ arutani nyũmba nĩ inyuĩ mũrengagwo igoti rĩrĩa inene, ngwĩciria kĩndũ milioni 800, koguo 20% nyũmba icio nĩ cianyu. Yes. Na ithuĩ tũreroria na njenga ona ta gũkũ RMS tũrengetwo ũguo tũkarorio na hamwe. Yes. Kenya Private Sector Alliance otoguo ũrauga ona nĩ ũramarenga nĩ ũrauga magendo. Rĩu conference tũkũuria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nyamũ ĩno rĩ tondũ nĩ kinya rĩu gũkĩgayanwo indo ici rĩ, ithuĩ na ithuĩ twatigwo ha? Taguo arĩa me kũrĩa newsroom, tagu ta Wawerũ wa Nyambura nĩ njũĩ no dream kũgĩa na kamwe taũni tondũ nĩ aroka gũkũ rũcinĩ. I think president rĩ nĩ aramenya ũrĩa areka in that regard, tondũ nĩoĩ ũhoro wa mĩcara na payslip nĩ ahũrĩtwo mũno na ũhoro ũcio wa kũrenga andũ mbeca nĩguo nyũmba ciakwo. Conversation ĩrĩa ĩra introduce rĩ, nona andũ arĩa harĩa support yoka akorwo nĩ andũ a mũbira rĩ, ona nĩ matwarithia wega rĩ, akauga niĩ ona ndangĩkũmũhe tũnyũmba. Na ti kũmũhe, mũingĩre harĩa mwĩyandĩkithie na ihenya na ihenya. Arĩa metuo mekũheo mirioni icio ingĩ merĩhĩre. Mwĩrĩhĩre. Haya, number 2, arimũ nĩũĩ nĩ igana. Na arimũ makĩrĩ organized na nĩ structured. Na mwarimũ rĩ nĩ 300,000. Na mwarimũ rĩ nyũmba icio we ũrauga ciĩ gĩcagi rĩ, onake gĩcagi. Oh, 47 counties meko nĩ aramenya rĩu hau rĩ mwarimũ hau nĩ egũtuĩka nĩ ekũgĩa na attraction na nyũmba ĩyo nĩ ĩkũmũkenia tondũ ĩ kũu o kũrĩa angĩenda gũkorwo akĩenda kanyũmba. Koguo rĩ is a political move na nĩ political move njega. Ngwĩciria issue ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho rĩ Nĩ ũrĩa introducire ũhoro ũyũ wa fund ĩno ĩrarehe mbeca icio ũrĩa ironekana na ũrĩa policy ĩrauga na watho na ũrĩa kiugĩte nyũmba ici ciagĩrĩirwo nĩ kũneanwo na njĩra ĩrĩkũ na allocation nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgĩa nyũmba icio na njĩra ĩrĩkũ. I think that's the only challenge. Na expect tondũ a Kenya Koguo nĩ politically correct. Na Kenya tondũ they are very vexatious when gũka litigation rĩ, expect ningĩ o ta ũrĩa twarĩ haha Andũ megũthiĩ igoti-inĩ. Andũ no mũhaka marĩteng'era No megũthiĩ kũrĩa. Kũrĩa tondũ wa rĩrĩ, again ngwĩciria a lot of decisions nĩ ira-informwo nĩ politics na it is a No mwarimu it is a sad rĩ affair. wa mwega ta mũtauta gũkũ rĩ tũgĩkorwo twa andũ ta ngiri ta ĩmwe nĩ njũĩ nĩ ngwandĩkĩrwo nĩ gacina haha tũtingĩkĩnegotiatĩrwo nyũmba nĩ tondũ ithuĩ tũrarengwo ĩtiguo assume rĩngĩ twĩ andũ ta 2,000 gũkũ. Yes. Na tũrengagwo mũico wa mweri RMS ĩkarengwo na ithuĩ tũkarengwo ndũkuona na ithuĩ tũbatiĩ kwĩra atĩ rĩu gĩthikĩrĩriai andũ aya. Nona kĩũndũ kĩu. O haha rĩ hena nyũmba 2,000 mũndũ ũkwenda rĩ mbeca ici arengetwo rĩ ikorwo ciĩ deposit. No rĩu ũndũ ũcio wauga, the question is mũgaĩre wa nyũmba mũneanĩre wa nyũmba ici rĩ must have been factored mbere ona ũhoro wa nyũmba gwakwo tondũ rĩrĩ andũ othe rĩ mekwanjia rĩu gwĩka ũrĩa ũreka exactly, yeah? Kũmobilize andũ mangĩmarĩrĩria nĩguo nao mone ciao. Ĩ, nĩ tondũ mbeca Ũkaigua na citikore. groupings cia andũ nĩ moka, arĩa angĩ nĩ moka, andũ othe nĩ moka. So the reason as to why ũrĩkora ndeto ĩno nĩ yakinya kinya magoti-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ exactly what you are saying. No from a political perspective ndĩona president ona kũngĩ collapse nĩ kuga no no ndĩrageretie nĩ arimũ na mũngĩhe tamu ĩno ĩngĩ rĩ tũnyũmba tũtũ niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũgũthiĩ tũkakũrĩa nyũmba. So I think to me there is a lot So of politically politics. wauga nĩ correct. Koguo ona ithuĩ no tuge atĩ angĩkorwo nĩ maheo rĩ. Ĩni, ona inyuĩ Ta gũkũ na mwĩtie. ithuĩ twĩtie. Ĩni mwĩtie. No, no, na Kana rĩu- tiguo mũndũ. No mũnyiti kũheo mũnaneo. Nĩ mũrĩhage o kahora. By the way, idea ya nyũmba ti njũru. Teka tuke rĩrĩ mwaũra. Na tũrugire tuoka tũrĩteithagia andũ. Tiguo tondũ tugire atĩ ũrĩa andũ kwĩhĩtaga no ũgathurana na rĩngĩ ũgacenjania na mũcakwe na mũcakwe kake mũcakwe ka ũgacenjania ngunĩko na ngunĩko njega we nĩ ũgathura mũndũ ũcio wakwa na tuoge mũno itĩ iria ithano. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mortgage tondũ ndĩronaga ndarũmarũmĩrĩra harĩa tũkoragia mũno na macio ũhoro ũyũ rĩ nĩ nguonaga ta nyũmba anga ĩrĩ thĩ wa mirioni 15 rĩ tena kĩndũ ngwĩciria 9% no nyende kũnjũ no ĩrĩa ngĩrĩte anga 15 million gũthiĩ na igũrũ rĩ kwĩna affordable housing na ĩtarĩ nĩtiguo ta twĩre rĩrĩ mortgage plans icio mwaũra rĩ ciũkaga atĩa nĩguo tondũ rĩngĩ to nginya ũtonye thĩinĩ wa thirikari no wĩcirie we mwene ona wewe ta mũndũ rĩ no ũrenda kwĩyaka na nĩguo tũrera andũ atĩrĩrĩ o ũkiugagĩrĩria andũ nĩ ũkamaingata we mwene nawe ũkorwo ũkĩwĩkinyĩtie kũ ta twĩre ũhoro Wa ũcio mbere, wĩgiĩ manyu. ngwamba gũkwĩra ũhoro wa tũkĩambia ũhoro wa mortgage wambagia thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ thaa ici. Thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya twĩna deficit ya nyũmba over 2 million. Deficit ya twĩnayo thaa ici 2 million homes. Houses. Houses. Units. Deficit. Koguo tũngĩamba kwaria twambĩrĩrie from So there. ũrauga mũndũ ũtarĩ na gwa gũikara. Andũ arĩa matarĩ na gwa gũikara na nĩ ma qualified na no mahote gũikara rĩ nĩ andũ mirioni 2. O mwaka o mwaka o mwaka nĩ tũkirĩtaga demand ya 250,000 houses 250,000. Nyũmba 250,000 demand ya tũkirĩtaga. Na nyũmba iria ciakagwo o mwaka rĩ nĩ 50,000. Nyũmba 50,000. Ira ciakwo na gũkũ ira ciakwo o kũrĩa ĩrakirwo. Koguo o mwaka kana na mũndũ ũreyakĩra. Ĩĩ, o mwaka nĩ tũrakirĩti gap kana deficit ĩngĩ Ya ya ngiri nyũmba. 200. O mwaka. Koguo kahinda ka mĩaka 5 tũgũkorwo na deficit ya makĩria ma mirioni 1 na tũrarĩ na deficit ya mirioni 2. Koguo tũgũkorwo na thĩna wa mirioni ta 3. Nĩ incremental. Ĩĩ, rĩu ĩkĩongererekaga. Nĩkĩo ũkora, nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ũiguire ngiuga kũndũ ta Kiambu planning ĩcokerio thirikari nene rĩ nĩgetha tũ plan tuge atĩ andũ aya tondũ marongerereka. Thaa ici no twĩ 57 million Kenyans ũmũthĩ. No in the next few years to come tũngĩthondeka vision ũmũthĩ tondũ twĩna vision 2030 na nĩgũthira ĩrathira. The next 5 years. Ĩgũkorwo igana. Ĩgũkorwo ĩgĩthira. Gataga, by 2070 tũgũkorwo twĩ andũ milioni 100. Marĩikaraga kũ? Marĩikaraga, marĩtũraga atĩa? Na magathiĩ kũ? Tondũ kũruta andũ haha ũthiĩ ũmere magaikare Ngara na Kurani. No maikarire kũrĩa industry cirĩ na kwĩna taũni. So mortgage nĩ yokire ĩgĩthondekwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kuona kwĩna deficit nene mũno ya nyũmba. Na ũngĩrora record ĩrĩa ĩigĩtwo ya mortgage, nyũmba cineanĩtwo kuma independence nĩ 30,000 homes. 30,000 mortgages, structured mortgage iria cineanĩtwo mũthĩ 30,000. Ona ũngĩũria bengi icio cio cineanĩtwo. Koguo nĩ kuona hena thĩna mũnene mũno. Ona by the way, ona ũrĩa so na nĩgũ kũrenga rĩ, nĩwakorire kũrĩa lands gũkwamithĩtie approvals cia transfer ciokaga kĩndũ bengi bilioni 100. Maiguĩte ndeto icio? Nona no njũĩ tũmaũndũ. Tondũ nĩ wamenya. Ĩni. Thiĩ na mbere. Rĩu ngũkwĩraga mortgage rĩ, koguo thirikari nĩ yũkĩ ĩgĩkirĩte kaũndũ ga ũhoro wa kũ-refinance, tondũ the reason why andũ magaga kuoya mortgage rĩ nĩ interest ya bengi yarĩ igũrũ mũno. Wathiĩ gũkomba nyũmba ũkerwo ũrĩhe 20%. Kĩrĩa akorwo akombete nyũmba ya mirioni 5 thutha wa mĩaka 5 kana ĩigana ũna, ũgakora nyũmba nĩ yatuĩka mirioni 10. Koguo ĩgakona koguo ndũngĩhota kũnengera mũndũ mortgage ya mĩaka 20, tondũ interest yathiĩ ĩkongerereka, ĩgakorwo nyũmba ya mirioni 5 wamĩrĩha mirioni 15. So kaũndũ kau karorwo rĩ, previous regime ĩrĩa yarĩ ho ya President Uhuru Kenyatta na deputy wake by then, His Excellency our current President William Ruto, nĩ mathondekire nyamũ ĩtagwo Kenya Mortgage Refinancing Company, na nĩ yasapotirwo mũno nĩ World Bank, na makiuga ĩrĩhie 9.5% na ndĩgakĩre hau, na ĩkorwo ĩ fixed, ndĩgakĩre hau. Atoiga 9.5%. No nĩ ya affordable houses. Nĩ ya affordable housing, no nĩ Cia mathondekire valuation ya mbeca regulations cigana? Na mathondekire regulations cia affordable housing. Initially ciarĩ one bedroom 1 million, two bedroom 2 million, three bedroom 3 million. Ĩkĩrema kũrutĩka wĩra tondũ rĩti icio mekĩrĩte rĩ, nyũmba ndĩakĩkaga, tondũ nĩ maneanaga nyũmba cia 20 square meter, 40 square meter na 60 square meter. Ciĩko itirarutĩka wĩra, koguo there was no economic sense ya gwaka nyamũ ĩyo, no thirikari ĩgĩtuire those are social homes. Rĩu nĩ mokire magĩciongerera gwĩko kwĩna andũ aingĩ mũno marerwo marĩhe levy, no matirenda tũnyũmba tũtũ tũnini. Akorwo nĩ mũndũ tawe kana njenga rĩ, we ndũkwenda kanyũmba kau ka two bedroom tondũ nĩ kanini na nĩ ka apartment. Ah, ithuĩ twĩna njega tũtingĩiganĩra kũndũ. Gũtikũiganĩra, no thirikari ĩkĩona, na hau thirikari nĩ yekire wega, ĩkĩongerera bracket ĩyo, ĩkĩoya nyũmba ciume mirioni 3 na ici cikinyĩte 15 million nĩgetha ũqualify Oh, for affordable 15 million? housing. Yes. Either kana nĩ kana Either nĩ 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 kĩ kana nĩ standalone. kĩ, nyũmba nĩ 15 million, ndĩgakorwo ĩkĩrĩtie 15 million nĩgetha ũqualify affordable housing. Okay, 9.5%. Nĩgetha ũqualify 9.5%, nyũmba ndĩgakorwo ĩkĩrĩtie 15 million na ndũngĩkombithio more than 10.5. Or 10.5 million. Koguo cia igũrũ wĩrĩhire. Ici Ũguo we wĩrĩhĩre mirioni 4 inya point five. Ĩĩ. Okay. No ici ingĩ cia igũrũ rĩ, ũgakĩhengerwo kahinda ta ka mĩaka 20. Koguo bracket ĩyo rĩ, Ĩyo nĩyo affordable housing. Ĩyo nĩyo affordable house. Koguo affordable housing ti kuga kanyũmba ka one bedroom, two bedroom na three bedroom tũtũ tũnini, aca. Nĩ nginya Nĩ 15. nginya up to 15 million. Reke tũke Na tondũ nĩ ndona mathaa makwa nĩ mathirĩte metagwo mũno. the first time home owner. Ĩrĩrĩ ĩ commercial. Commercial rĩ, Mortgages. ndũngĩthiĩ gwĩka those are residential houses only. Mortgages cia commercial rĩ, nĩ ineanagwo nĩ mabengi in a commercial way, ũgagĩthiĩ ũgakĩrora kana nĩ wa qualify kana ndũna qualify. But today ũngĩthiĩ bengi nĩ yambaga gũkũrora kana hau watwara commercial yaku rĩ, nĩ kũhota kwĩrĩha. Ũngĩtua gũkomborithia rĩ, ĩgũkũrĩha na mĩaka ĩigana? And in most cases maroraga mĩaka 8. Ũngĩkorwo nyũmba yaku nĩ kũhota kwĩrĩha na mĩaka 8 nginya 10, up to 10 years, nĩ ũgũkombithio mbia nĩ bengi. No iko nyũmba marora ũguo meka tũmathabu, maona yakinya mĩaka 15, mĩaka 16 rĩ, he handũ mũgũkinya mũremanwo. Koguo in most cases nĩ maroraga area ĩyo, makarora mbeca icio ũrenda rĩ, nĩ ũkũhota kana ndũkũhota. Wanyita? Tondũ matirora kĩrĩa ũran, marora nyũmba ĩrĩa kĩrĩa ĩkan na ĩha nĩ ĩkona andũ a gũikara, nĩ marora kana itũra rĩu rĩna demand ya nyũmba. Nĩ marora precision. Nora nĩ marora ũguo nyũmba ĩkũ appreciate. Na nĩ njuga nĩ wega mũndũ agĩe na kanyamũ gake ũmũthĩ ta kanyũmba. Nĩ njĩraga andũ magĩtwo nyũmba twao na tũmĩciĩ twao. Nĩkĩ ũngĩgĩa kanyũmba gaku ũmũthĩ rĩ, ndaiguĩte mũhecimiwa ũngĩ akiuga atĩ andũ matikae kũgĩa mĩciĩ, andũ marici mekũrici marutĩte nyũmba icio kũ kana mĩgũnda ĩyo yumĩte kũ. No nginya mũndũ arĩkorwo na mũgũnda wake, wĩna mũgũnda waku haha. Wĩragwo atĩ no ũnyite kanyamũ gaku. Atĩ nĩ ũkũnyita kanyamũ gaka ũtware bengi wonanaga security, ũkombithio mbia, ũthomithie ciana kana ũige biacara. Tandĩkĩria ha tondũ nĩ njũĩ ngwĩciria tũgũkorwo na nderwo tũtinahũrana na inyuĩ wega. Ona twautia county, ngwĩciria tũgacoka tũke national harĩ ciaca iria irathiĩ na mbere. Ĩno ya commercial wanjĩra atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kũrĩ bengi yaku, no ti bengi cia thirikari. Gũtirĩ atĩ bengi cia thirikari yekire ũguo. Ĩ nyamũ ya affordable housing program ti thirikari ĩkũneaga. There is a mortgage Nĩ kwĩna program. Mortgage program ĩho na nĩ ũrĩhaga watua kũrĩha Koguo rĩ. ici ti cia tũhũ. No na nĩ kũrĩ bengi iria ciandĩkithanĩtie na thirikari ũhoro wa affordable housing ta cooperative bank nĩ ĩmwe andũ megwĩtwo Absa Bank nĩ angĩ andũ megwĩtwo Stanbic nĩ angĩ sacco ta Stima, I think Stima Sacco, andũ ta Bingwa Sacco, andũ ta sacco ingĩ ciĩna gũkũ ũngĩtonya Nyandarua. rũrenda-inĩ nĩ ũkũciona. Ĩĩ, ũngĩingĩra rũrenda-inĩ rwa affordable nĩ ũkuona bengi iria ciothe ciqualifyĩte kũneana affordable housing no no rate. nginya ũrorwo capacity yaku. No nginya makũrore kana wĩna hinya wa kũrĩha nyũmba. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo no ũhote kũrenti nyũmba no ũmĩown. If you can rent it, you can own it. No ta cokera nĩ kuga atĩa uga hau? Ndauga ũngĩkorwo nĩ ũrent, nĩ ũkomboraga nyũmba ciringi 20,000 rĩ, ta rĩu Kwa ciringi mweri rĩ. 20,000 rent no ũni nyũmba. Yes, how ciringi 20,000 mwaka mũgima rĩ nĩ 240, koguo mĩaka 10 rĩ twaria ũhoro wa 2.4 million. Ko ũngĩnengerwo kahinda ta 2.4 million no igwakĩre nyũmba eh. Wait a minute, 2.4 million rĩ, no gwakĩra nyũmba ĩyo ũrarĩha 20,000. Yes. Oh. Yes, rĩu ũroka ũgakwĩrwo akorwo nĩ bed sitter kana one bedroom ndĩgwakĩra. Ũgũka wambe ũingĩre kanyũmba gaka gĩ kanini, ũnengerwo mĩaka 15 ũge kanyũmba ka 3 mirioni tondũ rĩti no nini nĩ 9.5% rĩ, wambe ũikare kau tondũ hau niho hinya waku ũrĩ, ndiakagwo ta ya wakinĩ. Thank you, tambo rũgamĩra atĩrĩ mũnyui. Yes. Ĩno nĩyo conversation tondũ nĩnjũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria kahinda gatarĩ haraya. Ĩno nĩyo conversation atĩ ta rĩu kana nĩ county ta ũhoro wĩgiĩ ona kũũ nĩ icio nĩ affordable, andũ magakorwo makĩmenya tondũ maita maingĩ ndona maita maingĩ andũ marenda content mũno ona rĩngĩ ĩtangĩgũteithia. Ta rĩu no igua atĩ if you can rent, you can own. own. You can Niĩ own. ndiroĩ. Absolutely. Ĩ nginya ĩ ĩno nĩyo conversation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo kuga atĩrĩrĩ ũguo mwaũra aroiga ona hena ngũciara njĩra ũhoro wĩgiĩ incremental atĩ ona no wambĩrĩrie kaũndũ ũthiĩ ũgĩakaga o kahora. Ona Mũnyui. I agree na nĩ ũiguire Mwaura akiuga ũhoro wa watho ũrauga atĩ 30% andũ ĩkorwo nĩ agriculture in a county itũ ta ya Kiambu ina 13, sijui 13 municipalities, na one of those municipalities nĩra propose ĩtuĩke city. Ona process ĩyo nĩ ĩthiĩte mũno. Nĩ ta kwĩra mũndũ wa Nairobi set aside 30% ya gũtua agriculture. So I think what governors must do na hatirĩ hati kwarĩrĩria akorwo kũndũ nĩ gwatuĩkire municipality na kwĩna municipality board, nĩ ahũthĩre watho ũrĩa ugĩte na katiba, nĩ anengere municipality board iyo wĩra. In fact, ona Nairobi ndũĩ ndĩagĩrĩirwo nĩ kũranwo nĩ governor directly, agĩrĩirwo nĩ kũran through a city board. Ona ũngĩthiĩ Naikuru gwa Susan no ũrĩmũria, ena city board. City board ĩkaga maũndũ mothe, municipality board ĩkaga maũndũ mothe. Ta rĩu Kiambu integrated development plan yayo yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ board ĩyo ya municipality. Ũhoro wa magoti kũ determine mbeca cigana mũthuri ũyũ gwĩtio yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ municipality. Ũhoro wa maũndũ spatial planning, ũhoro wa ũtheria wa kũu, ũhoro wa delivery ya service, maũndũ macio mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ municipality board akorwo nĩ municipality. Akorwo nĩ city, ĩkwo nĩ city board, but of course aya nĩ agency ya county government. Koguo governor no kũrũgamio no akũbute wĩra. Nderwo nĩ maciatĩrĩ uge ũhoro no njũĩ nĩ akamwĩta ona mũthenya wa mande tũtinarĩkania gwĩciria twambĩrĩria no tũrĩkĩaria kana mũthenya ũrĩa arĩkĩoneka ũkiuga ũhoro nderwo no nginya tũkorwo tũgĩtirĩha. Ĩĩ. Ah, nĩ thank you mũno. We are always happy to be here na niĩ ndigũkĩaria mũno na ĩno nĩyo conversation, in my honest opinion, na andũ aitũ mamenye nĩ ndĩmeraga please, tondũ nĩ mũrauga nĩ mũgũcagũrana, mũtika promote andũ to their level of incompetence. Ũguo nĩ kuga ndũkoe mũndũ ũmũtware wĩra ũrĩa atangĩhota atĩ tondũ nĩ aragũkenia na njĩra ya mwĩkĩre wa maũndũ. Ona akorwo nĩ ndagĩtarĩ wa magego, please tiga kũmũhe wĩra wa kũthondeka ngoro. Nĩ ndagĩtarĩ qualified. Thank you. No arĩrutaga ngoro ta igego. Ũngĩũrio Mwaũra tũgĩtiriha tũngĩthura taũ tũgĩthiĩ tondũ nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo mahana atĩa tũgĩtiriha? Wa mbere no njuge atĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhengere kahinda gaka twanĩrie na andũ aitũ. No ngiuga ndikuga andũ macagũre ng'ania kana mũtigacagũre ng'ania, nĩ njuge nĩ wega mũno andũ kũhũthĩra watho ũrĩa ũbatiĩ ũrĩa ũrĩ na kũrĩa mũndũ atekũhota watho rĩ, nĩkĩo ũkona wakiri ta ũyũ watho ũgatuĩka interpreted. Na njuge ũndũ ũngĩ, kĩrĩa kĩratũcokia thutha rĩ, nĩ kwaga kũrora economy ya bũrũri kũrĩa ĩrorete. Na ngũkwenda gũkwĩra na kĩndũ kĩmwe, ũmũthĩ ũrĩa nyamũ icio wĩigua citagwo unpaid bills citarĩ ndĩhe, icio icoketie bũrũri na thutha tondũ thirikari ndĩngĩkĩona tax ũgĩkorwo biacara tirarĩhwo. We ũkaruta wĩra, ũkanengerwo nĩ kaunti wĩra, ũgacoka kũrĩhwo, thirikari ĩgũcoka ĩrute mbia kũ nĩ gwĩtema na kwĩratha kũgũrũ tondũ no njuge andũ arĩa tũracagũra rĩ, nĩ mambe marore economy ya bũrũri ĩrorete atĩa, tondũ ũndũ wa kũrora economy itũ no niĩ bũrũri wĩtagwo Nepal mũthenya ũngĩ ũkĩga thigithigi njũru mũno. Koguo nĩ tũkiriĩti njĩra cikũhota gũteithia andũ aitũ. Tondũ ona mũndũ wĩ gavana kana nĩ MCA kana no ndũgũikara gĩtĩ kĩu mũtũrĩre waku wothe, no ũkauma. Thank you. Na wa mũico nĩ kuga atĩ no njuge ona andũ makĩnegenaga Thirikari nene kũrĩa igũrũ nĩ tũrore gũkũ thĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Asante sana. Tutinarĩkia maũndũ macio na mbũnjĩtĩkĩrie ndĩ mũndũ wathagwo nĩ macĩ. Absolutely. Nĩ harĩ na kaũndũ kangĩ batiĩ gũkorwo ngĩka tuma na Mwaũra Kogi na is an economist na one governance expert na ningĩ wakiri Charles Munyui. Tũkĩaria maũndũ maya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa tũreka na kuo gũkũ rũgongo rĩ nĩkuo kuonaga thĩna ta kaũndũ kau ka pending bills atĩ itirarĩhwo nĩkĩ, ciaga kũrĩhwo rĩ nĩ kuga atĩa, harĩ ũhoro wĩgiĩ counties kũrutithania wĩra kuma gũkũ gũthiĩ na mbere na kũhingũra biacara, nĩkĩ kũhingũra biacara Kenya nĩ kũritũ gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmwe. Tũkwamba gũikĩria o ta ũguo ndagĩkorwo tũkiuga na Mwaũra Kogi is an economist na ningĩ wakiri Charles Munyui. Twambe tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya, tũgĩcokera tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ View Travel nĩ ũndũ wa gũgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kumagara wakorwo nĩũrenda gũthiĩ Dubai na kũrĩa kũngĩ, na nĩ ithuĩ twaragia kwarĩte na ti atĩ njia ya mũkato twakwĩra tũgathiĩ kũna nĩngathiĩ taũni ndĩrenda gũgathiĩ Dubai. Rĩu koguo mũndũ arĩ hana nginya ũke anjiguithie rĩ ngũrĩha atĩa, nĩ ngũrĩha kahora ka ngũgũthiĩ atĩa. Kwĩna Carlton nĩ kwĩna nyamũ ĩyo nĩ ũguo nĩ ũĩ China nĩ kũrathio Ĩ, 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 ĩ. Kaĩ wa maka nĩ ũndũ wa gũikara kũrĩa mahuti-inĩ mũno. Nĩ wacenjia topic na ihenya mũno. Asante. Woka, wacoka. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.